Brand new! I know you're gonna dig this. Yeah, good to go. Thank you mwiroreri wakwa nyendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu nitwakinya ithaa rĩa keri rĩa tabarĩra ya gukenga na tore gukumenyithĩtie hau kabere nĩ atĩ ithaa rĩrĩ rĩakinya nĩgũkorwo ngĩkũrehera mũgeni thĩinĩ wa studio na thĩinĩ wa studio citũ cia Gikuyu TV mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya tũgũkorwo tũkĩmenyana nake tumenye kũrĩa oimĩte tũigue rũgano rwake tumenye wĩini wake ona ningĩ tũmũmenye makĩria nĩ tondũ no ko gĩciragia nĩ ũmũĩ no ũgakorwo hihi ndũmũĩ na muthenya wa mũthĩ kĩrĩa ingĩbatara kuma kũrĩ we nĩ ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra kĩbũgũ 721 kana ũngĩthiĩ Facebook-inĩ nĩ ũgũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra fan page itũ ya Gikuyu Television kana fan page ya Makombe Pilot kana Twitter handle @GikuyuTV kana @MakombePilot na itekũrĩa marĩgu barako mũnyita ũgeni nĩgetha atũgeithie atwĩre rĩtwa rĩake na kũrĩa oimĩte na tũcoke tũmũmenye no ageithĩka Makombe Pilot ngenete gukorwo haha ndiracokeria Ngai ngatho tondu ti undu wa kawaida kwina ma television maingi muno no kunijitikirekire riu ngaiga Ngai ni mwagiriru amen thank you muno na we karibu na wa mbere itana kuhe kanya ga kuga undu ungi ona uriku nyambe ngwire we smart. Thank you muno Rĩu ona ndinera andũ ũrĩa wĩtagwo nĩ tondũ we nĩwe ngwendaga wĩtambũrithie kana wĩte ũrĩa wĩtaga kana ũrĩa andũ magwĩtaga kana ũrĩa andũ makũĩ koguo wĩ gũkũ gwa Gikuyu TV na tondũ nĩtũgwĩtĩkĩririe ũke mũthenya waku wĩgangare thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga rĩ no nginya agũkorwo maũndũ mothe rĩu me moko-inĩ maku rĩu nĩ kanya gaku ũrore kamera nĩgetha ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Gikuyu TV. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Nancy Chege mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia ndukae kuma hau mĩtambo-inĩ tondũ twĩna maingĩ tũkwaranĩria. Aha thank you muno rĩu reke njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria kĩa mbere njũria atĩrĩrĩ Nancy Chege tũngĩtua kuga tũngiuga nũ? Nancy Chege nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Nancy Chege nĩ mũhũri wa biacara na Nancy Chege no mũtumia wa mũndũ maũndũ macio mothe reke twambe tũke haha rĩu kĩhumo gĩkĩ kĩa rĩtwa Nancy Chege harĩa kĩambĩrĩirie hau nĩho tũrenda gũcoka tũmenye atĩrĩrĩ Nancy Chege oimĩte kũ agĩkamenyeka atuĩke Nancy Chege rĩ aciarĩirwo kũ na akũrĩire kũ? Haya Nancy Chege ndiarĩirwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kandara Kandara ĩ Murang'a Kandara handũ hetagwo Kĩrigitho Kaguthi Rorigi village ndenda gutarĩria na detail nĩgetha nginya na ndũrame hau tondũ nje nĩ marathikĩrĩria mĩtambo-inĩ mĩtambo-inĩ makĩrorera ũrĩa ndĩramera mamenye nĩ makũu nĩkuo nyumĩte ndaciarĩirwo kũndũ kũu gwĩtwo Kandara Kĩrigitho nĩ mũtumia na mũthuri gwĩtwo ithe wa Jane kana Mr kana Mrs Chege no na rĩtwa Nancy waciona rĩu koguo nĩkuo ndaciarĩirwo ngĩthomera cukuru wa Kĩrigitho but o ũguo tũgĩkũra nĩ twacokire mami magĩthama magĩthiĩ na haha Keno Keno Gĩkono Kangangu marĩtwa very funny koguo Kandara nĩ ũĩkaine na Keno nĩ ũĩkaine Keno nĩ njũĩkaine yũkire na mũnyaka mũno tondũ ona ũkĩrĩ na macambĩki maingĩ mũno maingĩ biũ matindaga makĩnjĩra tũrakuonire nĩ ndona rwĩmbo rwaku rwathakwo na nĩ makĩrathimaga ngoro yakwa na tareke ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ kuma wĩ Kandara ũgĩciarĩrwo Kandara rĩ na gũcoka gũthama Keno rĩ
muturire ucio wawonire atia no warutwo hari uramenyerete guikara kuria uramenyerete kuinuka ati nikuo mucii na ni wathamio watwaro kundu kungi hihi wagire na experience iriku ya maisha ni ari no ritu muno tondu kwanza riu tutiakiria nene uguo muno mundu agithamirio na kuu uguo so ru no na twana turia mwathakaga natuo ndirakwira nginya orona umuthi nie ndire ndakorwo ngimenya neighbors ya gikono wega ndimoi tondu nona ni tumiaka tu ni tuthiangu no na ni turi agima ni tunenehire riu nginya na mundu arima gukwa gathie guceci turia twarireirwo na kuria uguo riu tutwara tunini kwa ndona gari uritu no ni ndagicokire ngimenyera tondu nakuo mucii no mucii na ngurie kiuria kingi watwira githomo giaku wambiriirie kuria Kandara Kirigithu primary school Leke utwire atiriri tondu woka nigetha tukumenye utwire atiriri ugithoma ri ni tondu kiheo kiria gia kurehe guku ni kiheo kia wini hihi ni kwari kaundu kau ka wini ati Nancy ekaire tukanini ni ari na kawaini thiini wake Nancy ari muini ni muini wa Sunday school turia twekaga tumaundu nona tunyitaga njohero tukihiria keke uguo ni ndatwikite mundu nginya na wa entertainaga andu no undu ucio wa kuina wari thiini wakwa no undu uria wamakagia muno ri kana undu uria ndirikanaga tha ici ngarigwo niki giatumaga guthii uguo ri ni ati taru uguo ndakinya okoro ni mwana youth ri ngietikiragwo youth-ini tondu ni monaga kairitu kanini uguo ri kwari ndeto iriku keho no ni ndiraigua fiu ni ndenda ku join youth riu niona ndakiregwo youth ni undu wa mwiro ni undu wa gukorwo muri na ndendete gukorwo ndi youth ri ndakoragwo ndi junior ngacoka nga join andu akwaya ni my parent mami baba akwaya ni andu acio nene then ndari wa Catholic by that time riu ri Catholic ri ni makoragwo na kwaya ni andu othe mundu othe riu kwaya ni manyendete muno meta aciari tondu ndireka tu maundu fani ni mwana uria ndetwo ni nyendete kana muno ni undu wa tu maundu karia gekaga riu ona magithie kuina okorwo ni kundu kwina macindano ri ngohwo gacuka gokitio uguo riu aya ngi magikana ikinyo uguo ri ni ndireka tu maundu twakwa riu gacuka wohwo niki tondu ndingiganirwo ni uniform iria marekira no nginya ngorwo hanande nao riu ndarugamaga haria mbere twina my cousin witagwo Stella riu twakoragwo turi eri kwa-ini mundu twiri tunini haria raini ya mbere tura dance na itagwo atia inya muici ciekago cia ng'ombe cia ng'ombe ithuĩ twari andu a ku entertain acio angi nao marekana ikinya koguo magithiururuka na ithuĩ tondu tutihota guthiururuka na ri tukaga tumundu twitu haria fani na ni nyonaga atiriri kana kanini gekaga undu wako kerutĩire biũ na ngoro yako yothe nikio nginya Jesu Kristo aigire uthamaki wa matu-ini ni ta waria metuaga ta ciana we kwaya-ini iyo ri hihi no uririkane ati kana no uririkane uria gwathiaga kuri muingi-ini kana mwarikia ku perform wathi kuri andu makwiraga atia nie twathio na twarikia macindano macio ma kwaya ri tondu maingi twathiaga gucindanira kundu kwina high school na maingi kwanja ni ndirikanaga kwi twathiete festival Ng'araria high school riu kurikia tondu Ng'araria ari ya girls ri tukirikia uguo kuina ri twakoragwo tuhuritio ni airitu acio marathomera kuu magatuhe mabuku magatuhe indo magatuhe indo ni undu wa maundu maria tweka plus riu uguo mwana munini ri hindi andu maraguthekera kana marakuona ri ringi maguthekera ni tondu niweka kiaro uguo ni wahiuria kumira niweka kaundu fani we uwekaga perfect ndumenyaga maraguthekera ni undu wa weakness fulani riu wekaga perfect nikionaga mwana atwike ni survivaga mani undu ndaconokaga ana no nyende ngurie kiuria kingi unini ni waku ri gukorwo wina kiheo kia wini ri ni hari kindu ungiririkana kiheo kiu ungiuga gia gwikire na ni kindu uririkanaga ungiuga ati onoko ti mbeca kana ti maundu manene ni hari kaundu uririkanaga gukorwo ndina kiheo kia wini na gutambulika ndina kiheo kia wini ndi munini ni hari undu kiandeithirie ni ndanaheo trophy ndanaheo ndingi twathiaga ukona ni watumirwo uniform ya cukuru ukona ni waheo mabuku ni ndirikanaga uini wakwa na korwo ndioi kana no gakinya haha uguo nginyete riu ati nduite muinyi urathikiririo nginya TV-ini ni taguku yamenyete uguo no ni njui undu ucio wambiriirie kuma ndirio mwana tucoke hari aciari aciari aingi ri ni kuri aciari monaga ciana ciao ciena iheo makona ta kiheo giki gioka guthukia mwana kana ta gioka kuhotomia mathomo ma mwana kana ta gioka gucenjia mwana atige gutwika mwathiki hihi we ri kurikana nawe ri na ni watwira mutumia wa mundu koguo muciari ri ungiona mwana munini kana mwana waku munini ena kiheo ri ubatie gwika atia
ni ndi Nancy undu ringigeria muno mwana munini ndirona ena kiheo no ngerie muno gukira mata tondu kiheo nikio giteithagia mundu thutha-ini kiheo kiu enakio kiu wa notice enakio mwana munini geria muno gugithingata ndigutira makania ni kiheo kia muthemba uriku as long as ni urona ni kiheo kirima thiini wake geria gugikira mata thengio muno mwiroreri goko ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu muthenya wa mothe thiini wa studio citu thiini wa tabarira ya gukenga kenga twina muini ugwitwo Nancy Chege na niwe uratuhe rugano rwake no akigwa kuria imite na kuria arereirwo na no akigwa maundu maria ambiririe ati kiheo giake kia wini kiambiririe kana kiamenyekire ari o munini na no tuguikeria o hanini no ni tugucokereria nigetha atwire uria arikia kuma cukuru ni atia gwathire ni tondu ni njui ndaimire cukuru athiete kurekondi rwimbo na agitwire maundu matiganite megie muturire wake na megie wini wake nie njitagwo Makumbi Pilot no guikeria no thutha kahinda gatari coho tugucokereria guko ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Now I
makamenya makamenya tũraga muoyo. Thank you mwiroreri witũ twendete wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Nĩ twacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ thĩinĩ wa ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya gũkenga kenga. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio ndirĩ waika twĩna mũini ũgwĩtwo Nancy Chege. Nĩ atũgeneire nĩgetha tũmũmenye tũigue rũgano rwake na tũigue wĩini wake, na ngwĩraga tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩ tabarĩra yaku ya gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na gũtũma ũmenye atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ, na ngwĩraga atĩ kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩ kĩnini no mũthia-inĩ maandĩko maraiga atĩ nĩ gũthegea ũgathegea, na itekũrĩa marĩgu tondũ ngwĩrire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wake. Ndĩrenda kũmũhe kanya gaka nĩgetha athiĩ na mbere na rũgano rwake. Nancy Chege, tũcoke o harĩa twatigira. Nĩ ũthamire kũrĩa Kandara na wathiĩ Keno, na no he handũ wakinya na niho ndĩrenda tũke. He handũ wakinya atuĩka atĩ kairĩtu gake kararĩ kanini rĩ, rĩu nĩ kagimara, nĩ gathomithio nĩ aciari, na rĩu nĩ kaima moko-inĩ ma mũciari, rĩu kaigua nĩ kekwenda gũthiĩ kwĩmathĩra. Ihinda rĩu rĩakinya rĩ, we wekire atĩa? Niĩ kũrutwo gwitũ mũciĩ ndarĩkia cukuru ndathire kwa my sister wĩho no nĩ apacire nĩ ahurũkirio nĩ Ngai. Pole. Etagwo mami etagwo nyina wa Jane, ndathire kwa Jane my sister ũrĩa mũkũrũ. Ũcio nĩwe wandutire gĩcagi ngĩikarage gwake. Na gwake kwarĩ kũ? Gĩthũrai gĩa 45. Aha, Gĩthũrai kĩa 45 mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Rĩu nĩ ndagĩũka matawa-inĩ rĩ, ikĩambia gũikara ta andũ a matawa. Andũ acio nĩ makoragwo me na tofauti na andũ a kũrĩa ũguo macima gĩcagi na andũ a gũkũ. Rĩu ngonaga rĩu gũkũ mĩena ndere ya maũndũ nĩ tofauti. Ndarutaga wĩra gwa mũciĩ gwake. Kwarĩ na mũirĩtu, tũteithanagia na mũirĩtu ũcio tondũ twana twĩrĩ. Ici nĩ atumia nene. Na nĩ anyitĩrĩire mũno na ngĩthiĩ ngĩambia gwĩbundithia. Akĩnjĩra handũ gũikaraga nyũmba ũgwĩka rĩ, ũgũtwara handũ wĩbundithie ũhoro wa gũthondekaga andũ njuĩrĩ. Ngĩthiĩ na ngĩambia gũthoma na ngĩrĩkia, oho ngĩaga wĩra, ngiuma hau ngĩthiĩ ngĩambia akĩnjĩra atĩrĩ tondũ nĩ warĩkia ũyũ rĩ na ndũrĩ ũratuĩka njui, ĩtagwo njui hũre, ndarenda gũkũrekereria, nĩ ona ũrĩ o kanini. Coka kwa nguo thiĩ wambie gwĩbundithia gũtumaga kĩ? Gũtumaga nguo. Ũcio nĩ wĩra itendaga no nĩ ũndũ ndabocagwo. Ũguo na ngĩtuma maratathi nguo makũmbĩ mũndũ ndaheagwo nguo matirio atume. Ũgĩbundithio gũtuma nguo ũthiaga na maratathi ma mũtu, no na mũtu nguba. Maratathi meho magaki. Ũthiaga ũkamatino ũkamagarũrania na thĩinĩ gatuĩka nĩ skirt. Rĩu ũthondekaga skirt ka nguo gacikakĩrĩa. No ndiendete wĩra ũcio, koguo na ndingĩririkana ũndũ ũmwe ndekire na ũndũ ũcio. Tondũ nĩ kũbocwo ndabocagwo thiĩ ngawĩkĩra. Koguo ndanyita atĩrĩrĩ, he kothi ya mbere warutwo ya njuĩrĩ. Iyo nĩ wendete hihi? Iyo nĩ ndamĩendete. Koguo iyo nĩ wamĩkire wega na wendo. Na harĩ ingĩ waringĩrĩrio ũtekwenda ya gũtuma nguo. Na waigua nĩ ũkũmĩka tu no ndũrenda. No na ndiakĩmĩrĩkirie. Ndwarĩkirie. Ngĩigua rĩu niĩ ndikũmĩrĩkia. Arabu no mĩeru na no ndĩrambia kuona atĩrĩrĩ apana rĩu nĩ ndĩranindi gũkorwo nĩ ndĩrabatara gũkorwo ngĩkona nĩ ũndũ. No na rĩu harĩa teenager mũndũ agimarĩra hau ũguo. Koguo rĩ ndiarĩkirie gũthoma nguo. Ona kĩrĩa gĩgũtũma ngũrie kĩũria kĩu rĩ, nĩ mũndũ ratwĩrorera rĩ na nĩ aratindĩkĩrĩria mwana gwĩka ũndũ ũtarĩ thĩinĩ wake. Amenye no ithe gũkorwo akĩmũtera kana mahinda. Mũciari we ũratindĩkĩrĩria mwana gwĩka ũndũ ũtarĩ thĩinĩ wake. Nĩ mbeca ciaku ũrate. Na rĩkorwo no ũmũteithie gũfocus na kĩu kĩo we mwene arenda. Tondũ agagĩka na kwĩrutĩra na ngoro yake. Nĩ gũkorwo ti gũbocwo nĩ ũndũ arenda. Nona? Koguo rĩu ndakiuma hau ũguo ndaga gũtuma nguo rĩ, ndathire ngĩũria wĩra wa mũkawa. He kairĩtu karĩ mũrata wakwa kanjĩraga Nancy ũka twandĩkwo mũkawa. Mũkawa mũndũ arĩhagwo igana oro mũthenya hwaĩ-inĩ. Nona? No before nginya nathiĩte mũkawa rĩ. No kainũka hũnie. Hau he handũ ngũriganĩirwo. Ndaga gũtuma nguo tondũ nĩ ndĩrerwo nĩ sister yakwa nyambĩrĩrie gũtuma nguo na nĩ ndĩaigua biũ ũhoro ũcio nĩ ũremire rĩ. Niĩ nĩ kũra ndorire. Ũkĩũra? Ũgũthiĩ kũ? Meidi. Ningĩ ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba. Ngiuma ndaimire Gĩthũrai ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba Kahawa West. Na nĩ kairĩtu twathiaga nako kanitha kanjĩrĩ hena mũtumia ũrenda mũndũ ũka. Niĩ makĩamba makĩnjaga wiki ĩmwe ngĩcoka ngĩmera hĩndĩ gũti ndĩrĩ na thimũ atĩ nĩ ngĩahũrire thimũ. No na ndina wiki ĩmwe rĩ ngĩmenya andũ aya mena stress sister yakwa. Ndacokire ngĩthiĩ na ngĩmwĩra. No menya nguo ciakwa cirĩ okwe na gũtirĩ ũndũ rĩu angĩgĩka. Niĩ ndĩrathire ndĩandĩkirwo wĩra. Akĩnjũria nĩ mbeca ciakwa ciorĩra ngĩmwĩra ndũkae kũmaka Jane. Ngai nĩ agatũrĩha mbeca icio. Na ngĩthiĩ na mbere mweri wa mbere rĩ ndaheo mbeca rĩ ndaheagwo kana ciarĩ 100 ngiri na 100 mweri mũgima ndacinyita ngatwarĩra my sister. Koguo nyaro ndona mbeca rĩ ndiranangana kũu na ti ũndũ ndendete. Mweri wa mbere ndarutire mĩeri 3 ũguo wĩra wa nyũmba.
no mutumia ucio ni ndimucokagiria ngatho ndwari mutumia mwega muno ni athomithirie maundu maingi muno itoy thiini wa muturire ni ndioi kuruga na thaa ici ngwiciria ona ite ni ndugaga murugi uma ngicoka ngiuma hau ngiona ru wira wa nyumba ri ni tawambie kunema ngiumagara ngithi ngiandikwo mukawa nakuo riu ona ndoigaga kaba handu ha mukawa ni kaba ingiacoka wira wake wa nyumba tondu nyumba ri uraheo 200 muico wa mweri no ni mbeca utaramenya ati ni cikurutwo kindu tondu uraria kuria ugeka maundu mothe kuria riu no ndathie mukawa havu gucoka kwa my sister mukawa uraingira thinasara kana thaa 11 tondu riu ri ndukuhota ke kundu kwa komboretwo gwa gukomaga nyumba mukawa wi haha Githurai witagwo Rwathe ku ndarutaga wira hanini uguo woraga ngirathi no rarihwo 4,000 ni watinio na ngirathi okorwo yumaga 50 uratinio 150 irio customer ni etie irio na ya muthia mukawa no ndimwire undu umwe ukitie mundu ucio rakwenderia mekaga sure no amwetie kindu kiega tondu amwetie kiria utekwendete kana okia cenjie kindu kiu ndera gwacokerie customer kiigagwo kandu akandikirwo biru iyo akandikirwo ni tawe waria niwe waria na ndanaria tondu riu gugutuika niwe wa utanathikiriria unda wega na tondu naithuĩ rimwe customer tukoragwo tugithumbu tu disturbant muno thiini wa mukawa kugo mekaga sure makumbi kiria wetie muiritu ucio kana mwanake ucio okorwo amwetie sai mixed arehe wa tea bag ona korwo tiguo kwendaga nyua tondu no ekuriha mwana ucio na ndegutura hau ari thaa icio ona ngiuma ngithie mukawa no ari muritu tondu ndarutire wiki igiri handu ha kurihwo mbeca ni mbeca manjitagia na ndi kindu ndihitwo niwe wina thire wao Nejuragire ngirathi agacijuya ngane maga gaciko kanini agacijuya ngane gwathi atia nie ngiremwo ni wira ucio then riu wakinyete handu atiri tondu ndiracererwo muno gukira ri nyumba iyo ikomboroirwo aruti a wira ni kuona ni nguthie guikara nake sister yakora no guakanjira pana ndungigithie ku no ndatumira ukitwo ndekwendaga rute wira wa mukawa ni ukinema oho ngiuma hau ngiandikwo Githurai stalls ni ndituma wira tuingi kundu ha muthuri wetagwo Karaboi ona thaa ici akoragwo Githurai 45 Karaboi nijo ni aratwirorera Karaboi ndakugeirira no andutie handu twendagia material cia nguo ngiruta na mauthi ma gutuma nguo agiraga spinners agoka akaiga kuru andu magiraga mauthi kuu riu icio nicio ndendagia ngendia ngiona riu onani ni nginyanĩire ngiuma ningi hau ngiambĩrĩria wĩra wakwa wambĩrĩria wĩra ũrĩkũ rĩu tatwĩre wa gũthiĩ Githurai thoko noigua ndĩ kĩrĩ Githurai rĩu maũndũ mothe nĩ maku ma Githurai ndathiaga thoko ya Githurai na kĩondo ndiũĩ kana nĩwona atumia kĩondo ũrĩa mathiaga nguĩte kĩondo ngathie ngagura matunda ngathie ngathira andu juice ni juice yo ndamiendaga ona andu maigaga atiriri mundu uria kaire tugerege kiyo gakoragwo na haria no ti kiyo ndari tondu ni ndendaga juice nginya na kwina mbura nituge ni favor ngai ahete tondu ndaga kwendia nginya na kwina mbura juice ino icoka ndihe nyumba naki ndiariha nyumba ya guikara na ndianyiha nyumba ya wira kugo no nginya ndimiendi na no nginya nawe hote gukorwo ugikihota gwita customers wega na tatwire atiriri tugithie break tondu tutigetie ndeka igiri ni atia gwathire kana hindi no ni atia gwathie nigetha utuike no aingira wini-ini kana wini riu wa kurekodi CD ituike ati wina nyimbo cia kurekondete niki gia kuguciriria kana ni atia gwathie nigetha nyine rwimbo rwakwa rwa mbere kana album yakwa ya mbere kwari 2011 nigetha nyine rwimbo rwo na nyimbo ciakwa nyingi nyinaga ni muturire uria ndakoretwo ngithie through ni ndanahingirwo nyumba ugakinya handu kagakinya na mbeca cia kuriha nyumba no aria ureta arata akuri no marakuoneria ni arahingirwo nyumba uguo ni ona ngine rwimbo rwakwa rwa mbere tagwo giuthi giki ni nderire mothe na rikorwo tu no ugaruranie giuthi giki plus riu 2010 ndagirire maundu mari maritu muno kuhingirwo nyumba na maundu maritu makumbi ni hindi orendia juice kana ucenjirie wira ningi hindi ndirendia juice ha juice ni hoka nginya ni ha hingwo na indira ciuma ho ni cioyo no ndire no ungihota gwika bona ngioka ngitigana na wira ucio wa juice ndire handu ndina ndire nginya na capital ngiambiriria wira ni before nyonete wira kuri riu ningi ndacokire ngiandikwo ndatiga juice tondu ndathire ngiandikwo wira ungiri no ndainaga ndi wira-ini ucio itoi kana no nyine ndariragiria muini fulani ngigatiri ni no nyende kuina ta Ruth wa Moyo akakianga uguo no ndariga gwati ngigakinya hau nginyona ni kurekondire no rira ndakinyire step umwe uguo ngai ni anyitire guoko na tugithie break no twende utuhutirie rwimbo ruru rwa mbere o hani nigetha tucoke tuthie break
Mwathani wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, no ũreyonera marĩa tũreka twĩ gũkũ thĩ, mamwe mamo magatũma ũigue kũhiũkĩrwo, no ũndũ wa mwanya we ndũhiũkagĩrwo ta mũndũ, ũhotani umanaga na kũrĩ we Baba, njũĩ no ũgarũranie gĩũthi gĩkĩ, ndĩrarĩ gĩtĩ gĩa thutha ũnyite guoko, ũthikie mbere tũrĩanĩre na thamaki. Wow, ucio etagwo Nancy Chege, niwe mugeni witũ wa muthenya wa ũmũthĩ, na no akĩigua ona rwĩmbo rwa mbere nĩ ainire rwĩmbo na nĩ rwĩmbo rwamenyekire mũno, nĩ egũka gũtwĩra nĩkĩ gĩatũmire rwĩmbo rũmenyeke na njĩra nene, tondũ nĩ njũĩ nĩ rwĩmbo onawe wanaigua na rĩngĩ ũkenda kũmenya nũ ũrũinĩte kana ũkarigwo rumĩte kũ, na mũini ũcio no twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkomba gũikĩria o hanini no tũgĩcokereria no egũka gũthiĩ na mbere na rũgano rwake, nĩ tondũ rũgano rwake no rũraihu na nĩ egũtwĩra maũndũ maingĩ matiganĩte marĩa megũtũma we wende Ngai na ũgĩe na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ũmenye rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Gũkũ nĩ Gĩkũ TV, niĩ njĩtagwo Makombe Pilot. Muthenya toyo wo mũthĩ, ndiũĩ kana nĩ ngakorwo ngĩthathaiya rĩtwa rĩaku, ũnduĩte kĩrĩa wendaga. Muthenya ta ũmũthĩ, niĩ ndiamenyaga atĩ no ngorwo ndariĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata thĩ ĩno, gũkoma na gũkĩra ũkĩhihia, ndamenya nĩ ngĩmatanokĩra, na ti kũrĩa mwathingagĩrĩire, no tugire thengio kũrĩ Ngai, nĩ ũndũ nĩahete mũthenya mwerũ, tondũ nĩ mati ũndũ wa kawaida, kwarahũka na ũgima wa mwĩrĩ. Mũthenya toyo wa ũmũthĩ, ndiũĩ kana nĩ ngakorwo ngĩthathaiya rĩtwa rĩaku, ũnduĩte kĩrĩa wendaga. Mũthenya toyo wa ũmũthĩ, ndiũĩ kana nĩ ngakorwo ngĩthathaiya rĩtwa rĩaku, ũnduĩte kĩrĩa wendaga. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ngĩngĩtĩa naguo, ta gwĩtanio na rĩtwa rĩa Ngai, ũkĩnyũmba na mũhano waku, no tugire we nĩ wagĩrĩire kũgocagwo tukũ na mũthenya, kumbũragwo mahinda-inĩ mothe, ndeithagia gũtũũra ngũkenagia, tugage Baba nĩ wagĩrĩire. Mũthenya toyo wa ũmũthĩ, ndiũĩ kana nĩ ngakorwo ngĩthathaiya rĩtwa rĩaku, ũnduĩte kĩrĩa wendaga. Mũthenya toyo wa ũmũthĩ, ndiũĩ
kĩrĩa wendaga. Thengio mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni twacokereria ringi ikereka-ini ria gatatu thiini wa ithaa ria keri ria tabarira ya gukenga kenga na muthi twina Nancy Chege thiini wa studio citu cia Gikuyu TV na no arathi na mbere gutuhe rugano rwake na itakuria marigu jitikiria tu ndimuhe kanya gaka athie na mbere gutuhe rugano rwake tondu ndimwirire umuthi ni muthenya wake. Nancy Chege tucoke o haria twatigira ati we riu ni uragire kwandikwo riu ni utikire mwiyandiki na ni juice no juice ino ni yakureherera mathina tondu nginya ni yahara na no ahingirwo nyumba na oho Ngai niho akuhera rwimbo rwa mbere giuthi giki ni giuthi wonire riu giuthi giki ri anga nikindindikire muno nikigaruranio ngira mothani atiriri na rikorwo tu no wiki undu andu acio tu manjui na ritwa ringi ri oya ritwa rieru manjitage ritwa rieru ngororania giuthi ki maundu maingi muno tondu no ikorwo giuthi ki giuthagwo ni twana he kingi giuthagwo na gigithwo na gitagwo atia ni gukuringana ni giuthi kiri no ni hindi o nderaga mwathani atiriri ni rikorwo tu mwathani wahota kweheria ritwa riri andu manjui na ri ringi rieru tondu oho ni nyirite rwimbo rwitagwo ingiakuire tene tondu ni maingi akuire tene ni ona ni ndugamite mbere ya ngari ngera nigetha nguthwo ni ngari o hindi yo ragerera maundu mau ingiakuire tene ni rwimbo rurathimaga muno bado tondu tiga ni mwathani makumbi tha ici twi haha ona we ungiakuire tene ni ma na tareke nguri atiriri waina rwimbo ruru ri tondu ni ta Ngai weraga agaruranie giuthi ri hihi ni agaruranirie ndina uira muiganu ga mwathani ekaga kiria wa mwira ndamwiraga rwani guthi mathina macio ndathiaga ndakoragwo namo ri ni mambirie kweherahera umwe kwa umwe mundu wanyonaga teta makumbi akaiga ni wamuona uria wa kajuici yui ukoragwo ni maritwa maingi muno taru andu makona maiga makumbi uria wa Gikuyu TV yona riu nie kiritu ga kiondo kiritu gathia kwendia juici nginyona gukiuraga you can imagine mundu akiendia juici kwina mbura ngiuma hau uguo Ngai akingaruriria giuthi ngiheo wirito na gata ingiheo wa driving school na he undu ndarora na hindi ngirora tutanaingira mitambo-ini ri ni ngwikirite mbica itu nawe na mundu gwitwo Mwangi Zakayo ri anjira geithia Cecine riu undu ucio ri wandigithia ndari gwa atiriri kawi na ritwa ringi utanatuhe na ni ngui Nancy riu anjira geithia Cecine ndona ta arahitia Mwangi Zakayo ndakugeithia muno ndahititie Cecine no ritwa ringi o haria nderire Ngai ni njui ni agaruragia maundu maya uguo ri ni ndokire na ngigia wira wa Cecine driving school fundithagia andu gutwara ngari riu waigua Mwangi Zakayo akinjita hau ni aramenya karuga gathabari karia tuthiete nake nio ikinya gwa ikinya ure ndatitaga Nancy Chege anditaga Cecine Cecine driving school ngoragwo nayo na ni fundithagia andu gutwara ngari riu Cecine ri abo tutaririe wega Cecine riu ni yaku we niwe mwene ti kwandikwo CEO gogo Ngai ni agaruranirie giuthi Ngai ni agarurire giuthi uria ndamwirire na akindua kiria nyendaga na director witu haha etagwo Sunpark Mugo kwe mwega ngumugeithia ni akaretwo muno akienda ni oye ngari hanini no ni arenda kumenya biu amenya ati no atumwo kundu ta Meru na kuugwa kwa mohoro kuria kungi riu angioka riu we no umuteithie riu ndamwita oke atuike murutwo wakwa riu apart from koinari ndi mwarimu ndi maritwa maingi nditito nyingi muno cia maritwa nikirona Mwangi Zakayo ni atuni Mwangi ona kianjoyoro o Nancy Chege no ni okiria gicenjia kinjita Cecine nikuona mawira maria ndutaga ni fundithitie andu aingi muno ngari kugo no cio director dam ucio wanjira umurioke ngimufundithie ndikumuhe mundu amufundithie nie mwerani ni ngumufundithie niwe mwenyewe ukumufundithia na tareke njuri atiriri niko kuria ciuria nyingi muno ikonie Cecine tareke nguri atiriri no turaria uhoro uyu ni undu wa kugaruranirio giuthi na ndenda nginya mwiroreri uria ratwirorera amenye ati onake no agaruranirio giuthi na tareke nguri atiriri we madam na no urarutana gutwarithia ngari kana kubundithia no urabundithania gutwarithia ngari na andu aingi nyonaga ni arume ona ndigwiciria ni njemanitie na muiritu ungi urarutana gutwarithania ngari hathiaga atia kana ni maundu mariku ucemanagia namo wira-ini ucio waku
rä rabundithania ngari wä må tumia rä kana wä a lady instructor tumetaga lady instructor nä advantage na nä disadvantages kũringana na ũrĩa we ũroya wĩra ũcio tondũ ta rĩu ũguo makũmbia gĩũka ndĩmũbundithie ngari rĩ aroka tu kũngeria one ũyũ nĩkĩ angĩbundithia ngari kaĩ we abundithĩtie ngari aigana atĩa angĩkorwo thaa ici nĩ arabundithania ngari na nĩ gũtwara ngari kaĩ we abundithĩtie aigana atĩa rĩu mũndũ okaga na ũndũ ũcio wa kuona kana nĩ mani mũndũ arenda gũkũgeria aikarĩra ngari ndamwĩra tũthiĩ ariga gwatirĩrĩ mwarimũ nĩkũ twathiĩ rĩu wonaga rĩtwa rĩa garũrũka oro rĩmwe mũndũ ũranjĩtaga Nancy Chege moyo Nancy Chege ũrĩa mũini au kuonaga rĩtwa mwarimũ nĩ ngũgũthwo nĩ kĩrori wona ta kwa mũndũ kĩrori gĩũkĩte ndĩramĩra kanyanga mafuta nĩ ngũgũthwo nginya ngĩ handũ ha mahũre hũni na ngari ĩna hũni ndĩmuonire nginya hũni harĩa arĩ ona garũri ũkĩte ũguo neno ĩrathiĩ ĩno ĩgĩtũgũtha na akariganĩrwo nĩ kũhũra hũni kiuma gwa kaime mũtoria kaũndũ kangĩ ingĩkũria nĩ kũrĩ mũndũ tondũ ũkĩrĩ mũmbe wega nĩ kũrĩ mũndũ ona ndaima na mũbango wa kũmenya gũtwarithia ngari no nĩ okire tondũ nĩ arenda agĩe namba ya Nancy Chege na mamenyane na kuma hau one wa kũhũragĩra thimũ nĩ ũkoranaga na andũ ta acio nĩ ũkorana nao mũno kwanza mũhĩrĩga ũyũ wa Ibrahim rĩ nĩ mokaga mũndũ akĩenda kũmenya atĩrĩrĩ kĩathiĩ ngonio ngari-inĩ kairĩtu karĩa nĩ mũtumia ũrĩa mũndũ akĩnjĩtaga no rĩu mũndũ oka harĩa ũguo rĩ ũkona na rĩngĩ one na marũa rĩngĩ nĩ ũkoragwo na license no ndũĩ gũtwara ngari orona hanini niĩ ũkaga ngagwĩkĩra mũhũri wa kũmenya gũthiĩ barabara icio rĩu ũkona mũndũ ũcio kakanjĩraga atĩrĩrĩ atĩ nginya kanyanga break si ushike steering kamera nĩ ndanyita steering na nĩwe wĩ hau rĩu we niĩ ngoragwo ngĩkũhe nginya na kũgĩa na confident ya gũthiĩ bara rĩu mũndũ akiuma hau atindaga akiuga atĩrĩrĩ amba the time amenye niĩ rĩu ndirĩ kairĩtu koguo gwĩciragia rĩ niĩ nĩ ndutire wĩra nake nĩ ateithĩkire tondũ nĩ arakĩhota gũthiĩ bara kĩũria kĩngĩ nĩgetha kĩa mũico nĩgetha tume hau ha Cecine tũcoke wĩini-inĩ hihi nĩ andũ aigana ũngĩririkana andũ tũĩ ũngĩririkana wanabundithia gũtwarithia ngari mehoka rũndo mũini wĩtagwo Nelly wa Mami heno ũngĩ wĩtagwo Annie wa Lawrence no nĩ ndabundithirie gũtwara ngari Kate Jijo kwĩna Munyeki Sonko Munyeki Sonko geithĩka Mũcaina aiya ningĩ master bas Ngũnjiri wa Mũciri nĩ andũ aingĩ mũno bundithĩtie gũtwara ngari na magoka magatuĩka rĩu nĩ mathiaga na barabara nyonaga ta Ngũnjiri ũrĩa kinyaga maguta Ngũnjiri akoragwo sawa mũno niĩ ũcio ndamũbundithirie ngari hena andũ ndabundithirie ngari nginya rĩu matuĩkirie arimũ Nelly speed ĩrĩa athiaga nayo makũmbĩ ndũngĩmĩhota na agĩũka gũtirĩ ũndũ amenyaga no rĩu gũthiĩ nĩ ndakĩona mũno na ona gũkũ nĩ ngũkũrehera andũ maigana ona ũcio woka no producer wakwa ũngĩtagwo Eric Muturi onake araiga onake nĩ arenda kũmenya gũtwarithia ngari Eric ũka biũ na mũirĩtu ũngĩ ũgwĩtwo Grace onake na reke rĩu tũrũge mwena ũyũ ũngĩ wa wĩini ũtwĩre atĩrĩrĩ wĩinĩte album cigana kuma Waina ũgarũranĩrio Gĩũthi na kuma Ngai agarũrania Gĩũthi ndĩna album ithatũ ya kerĩ nĩyo weta atĩa ũnduĩte kĩrĩa wendaga na tatwĩre kwa njĩra nguhĩ mũno wainire rwĩmbo rũu nĩkĩ ũndute kĩrĩa wendaga tondũ kuma Ngai agarũranĩria Gĩũthi rĩ thĩinĩ wa album ĩyo ya Ngai wa kũgarũrania Gĩũthi rĩ he rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo ingĩakuire tene koguo ndaigire atĩrĩrĩ angĩkorwo ingĩakuire tene rĩ Ngai nĩ acoka nĩoka nĩ ahe rwĩmbo rũngĩ rwa kũgarũrania Gĩũthi na nĩma nĩ agarũrania Gĩũthi rĩ na nĩ andua kĩrĩa we mwene etuĩte nĩkĩo tondũ niĩ ona ũngĩona tũbica twakwa twa gatene na Gĩũthi ũcoke ũrore wa ũnduĩte kĩrĩa wendaga nĩ ũrona nĩma hau ũguo nĩ nduĩtwo na ngera Mwathani nĩ mwagĩrĩru twĩre album ya gatatũ ĩtagwo Ngai kinyanĩria na nĩ rwĩmbo rũkoretwo rũkĩrathima andũ aingĩ mũno na rwĩmbo rũu tatwĩre tatũtarĩria warutire rĩ tondũ nĩ ngoretwo naruo gũkũ gwa Ikuũ TV na ti rũikaru mũno rwĩmbo rũu ti rũikaru rona hanini ngwĩciria rwĩna kĩndũ na ti rũninwo na ngamweri toguo nĩ rwĩmbo rwerũ mũno but nĩ rũreka wega piũ ndonire atĩrĩrĩ ngiuga Ngai kinyanĩria rĩ maũndũ macio
mangi mothe ma ndiramuhoya ni ekite maundu mothe no na maya mangi ndiramuhoya thutha uyu ri okoro ni Cecine maybe no nyende korwo inene biu okoro ni kumenyekana ku uguo na nja na ki no nyende gukorwo inene biu na ni njui Ngai ni egukinyania ngimira atiri gikinyanirie tondu nake tukiria twamira nikio ekaga ri ni njui ni egukinyaniria na nigetha tuthie bureki ri kwenda uhambe tuhutirie rwimbo rumwe rwa icio aundite kiria wendaga tuhutirie undite kiria wendaga twacoka itari ringi ni gutuhutiria Ngai kinyaniria muthenya toyo wo muthi ndioikana ni ngakorwo ngithathaya ritwa riaku unduite kiria wendaga ni ndiuika ni ngakorwo ona thaa ici ndiamenya kana ni ngakorwo haha ndi ngithathaya ritwa riake ndwajira ndimuinire uguo ngithathaya ritwa riake anduite kiria endaga ona we nduikana muthenya uyu nduoi ona ndwarotete kana tugakorwo nawe haha nima thengio muno mwiroreri guko ni wa Eko TV murori wa Mugikuyu tabarira ni ya gukenga nie na nie njitagwo Makumbi Pilot na mothe twina Nancy Chege thini wa studio na no akigwa uria Ngai amutwarithitie ikinya gwa ikinya akamurathima akamugararaniria giuthi akamutua kiria endaga na thaici atoineire rwimbo Ngai kinyaniria ugo ni kuonania ati hari o handu arenda Ngai akinyanirie na ni egoka gutwira ni hahau tugicokereria tambe tuikiria o hanini tu tugathi haraya ni tugucokereria thutha kahinda gatari co Shona koda dio hu beriri umakera dine
Thank you mwiroreri witu twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu twacokereria ikereka-ini ria kana ria muico thiini wa tabarira ya gukenga ithaa-ini ria keri ningeto Makumbi Pilot no mothe twina Nancy Chege na mundu gwitwo Nancy hari undu ungi ndirenda ututaririe tondu ni ndirawona muno thiini wa thimu yakwa Royal Chapel Michael Kamoko Kanyambu ga Gitau Esther Macharia no othe mararikia Royal Chapel Anita James na tatire Alice ena mundu gwitwo Steve na ena mundu gwitwo Karo Achira na othe mararikia na Royal Chapel niki kirathi na mbere na Royal Chapel Royal Chapel ni kanitha wa Pastor Karanja ni muthuri wakwa riu kanitha wa ugaranirio giothi biu yothi ni kigarure na wona muno makiuga uguo ri mutaru wanyandikira wanjira atiriri niki utaretera andu maundu matiganite nona ndakimera atiriri niki ndoka haha kanitha ucio wa Royal Chapel acicio ciothe ni ciana ciakwa cirakwariria hau mokaga haria kanitha wa Royal Chapel githoregia 44 o hau uguo stage rista ri hau uguo niho tukoragwo no tungataga Ngai Royal Chapel na mutungatiri Pastor John Karanja. Yes. Haya na Kenya beguria kiuria kingi tugithie kurikiriria tondu turoreta gukorwo tugitiriha ni tondu Ngai no muhoire thutha wa kugerera mathina maingi muno na kugiginya na kuingi na Ngai agikorwo ni ukimuhoya agaruranie giothi na akigarurania giothi no gicoka kimuiniro kimwira atiriri unduite kiria wendaga na riu ningi ni urainire rwimbo rungi Ngai kinyaniria koguo ni kuga ati hari handu wenda gukinya na nduri urakinya na ni urahoya Ngai akinyanirie na ni undu wa maundu mamothe ekite ri ona gukurathima nginya na muthuri muhunjia ri wina kanitha njega iramenyekane andu aingi ri hihi nuri wakwa wina riciria ria kuga ati ni ngucokeria Ngai ngatho kana nguthondeka igongona ria gucokia ngatho hau niho turi Sunday ino yukite Sunday ya mweri kenda niguo tugakorwo na kigoco kia rwimbo ru kana ku launch rwimbo ru rwetagwo Ngai kinyaniria o hau uguo kanitha ucio urigwo makiuga magitwo Royal Chapel Assemblies Church haria githuragia 44 na ingigakuona mwiroreri wa Gikuyu TV ni ngakena haria uguo githuragia 44 o hau uguo uri Royal Chapel Assembly ni uikaine na emundu itoikana itheru kana nima aigati nigakona sabaci kindu giothe gia kuria baru sai nitugakorwo na ndia kaira untingira rio iyo ni tofauti na icingi na riu ri no nyende ukorwo ugitwira kaundu karia ungitigira mwiroreri ni tondu twerekeire gukorwo tugitiriha ni kaundu kariku ungiumiriria tondu he mundu urakwirorera uguo hena kairetu karakwirorera gakeririria gakaiga ni riria nganeneha ngenda gutwika Nancy Chege kairetu kau ungikera atia ingimwira atiriri wewe hau uguo uronekana to kwite ngoro totete nginya na mwihoko wa muturire tukae gukinya hau tutumi Ngai ni okaga agatira muturire waku akawina murorari muinamuku gutua kindu kiega kindu kireroreka no ungimena we mwene ona ndu nimegukumena no ungiyenda we no kinyite ikinya ria guthiina na mbere gutire mundu ngigucokia thutha tondu we cokia thutha niguo cokagio thutha no wakinya ikinya ria guthiina na mbere gutire mundu no mungi gucokia thutha na witikire ndukae gukua ngoro agiko no Nancy Chege uria woruragia juice uria wari muiritu wa wira meidi ndukariganirwo meidi uria woragire ngirathi cia mukawa gitwikona ni worari na nduri kindu uri urari twika ndekurihwo mucara we ona ni urandaiwo ni mukawa urihe uri ogerete maundu maingi muno muturire maundu maritu na ndona we na kanyamu ga karia getagwo remote kau ni kuga atia na remote yo ne ya ngari koguo ni kuga ndonoka na matatu ndingigoka koguo giothi ni kigaruranie maundu bangi tutabatara gutinda tukirwo tondu utwikaga atiriri mutumia murituri mweri wa mbere na wa keriri ndionekaga no ni hakinya handu ihuri gatenguo riu hau ndabatara gutinda akiuga ni mwakiona riu uria hana riu hau no Ngai agukinyitie ngeretie na mwathani wakwa na ni ndiraigwa kumuturira tondu gutiri ungi na nikio uramwira riu Ngai kinyaniria tondu he handu hangi ningi he level ingi ningi urenda guthii na kiuria kia muico biu na ni ndaika imwe ndongererwo ni director wakwa utire atiriri hihi mundu angioka ri
agukaire akwire atiriri ni ndirenda nani gukinyukia ikinya rimwe mbere hihi no munyite guoko tiki mbeca ona okoro ringi ni kumuteithia kimeciria kumukuria ki mawazo hihi we ni uri ndui kuri andu angi oru muno mera mundu ati coka kwi muciari agaguteithia weri mundu angikuka gukaire ri twitoro na uwezo cio no ngunyite guoko no taru nani ngine ndagire mundu ngenyita guoko nyoni atiriri handu hana na hana hathiago riu nani no nyende kwira mwathani ati tondu nyanyi kinyukinyithirie kinyari nagire kenyitirire mundu uyu tuhe namba yaku ya thimu tondu ni njui he mundu ungienda guka ceci no igwa nginya Eric Muturi ni atwira ati ni arenda kumenya ngari na no akigwa mundu gwitwo Sunpark Mugo ni arenda guka refresher na no akigwa mundu gwitwo Brighton Miner nake no arenda riu ri tuhe namba ya thimu nigetha moe namba iyo ni megukuhurira umafundithie wega nigetha riu twamatuma na kuu Meru na kuria kungi na Nyeri na kuria kungi koya mohoro tugakorwo tukimenya angikoma imite cecine andu acio me sawa. Namba yako ya thimu ni 0721 66 36 07 tokera 0721 66 36 07 na tumaririkanie tukiuma mitambo-ini ati launch ya rwimbo ruru rweru ngai kinyaniria ni muthenya wa Sunday mweri 9 ni kwambiria thaa 7 nginya o hwaini waiga ni kanitha wa Royal Chapel Assembly area 44 githoro kia 44 ngai kinyaniria na ni kanitha ni handu hehithite hihi kana oimira hau stage list ri we umite na tauni ri uigirwo ngari wore ngari cia guthie na 44 kana Kahawa West ri umire 44 hau stage ya Lista supermarket Royal Chapel irio hau ikinya rimwe kana meri ni hau hihi ni wikirite bana hau na bana twina poster twina cicio ciothe na rwimbo ru turatinda tukiuga no andu no mende kuruigua rugituhutiria hanini kwaniriro na andu manjira ngire ndigukira tondu ni nyonete uria wikaga aria makwihoka no kandu akionereria kiariothe makwite ngoro ukahumbaria ukanjehereria giconoko tiga niwe ngai oringi ingiakwire tene na no ni uria ndirakuhoyaga ugarure giuthi ukinjiguira thano kindua kiria wendaga na no ni uyu ni ngihoya ngai kinyaniria meririria magoro yakwa ngai kinyaniria iroto nduire ndotete ikiraga woira kuri aria mathikire tene na wakinyaniria makamenya uturaga muoyo ngai kinyaniria meririria magoro yakwa ngai kinyaniria iroto nduire ndotete ikiraga woira kuri aria mathikire tene na wakinyaniria makamenya uturaga muoyo. Wow. Ruona ni ruo ndenda gukira ciothe. Bas. Na muthuri no akigeithia. Arathima andu muno. Na ndageithia. Muthuri no akigeithia kana ni bara riu. Pastor Karaji tondu ndamenya wewe uguo uthikiririe ni ndakugeithia. Ni ndageithia Faith na ni ndageithia andu othe a Royal Chapel. Twi hamwe muno. Thengi muno na Ngai akurathime. He mundu waiga ndananyita namba yaku wega cokera na ihenya. Namba 0721 66 36 07 0721 66 36 07. Thengi muno Nancy Chege. Ni ndakena. Ngai akurathime. Amen. Amen. Mwiroreri tugacokia ngatho ni tondu waku we wambaniririe na ithuĩ rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya gũkenga o nginya rĩu twakinya muthia wa tabarĩra ya muthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo, nĩ njũĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na wamenya atĩ rũciũ rwaku kũna nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na kĩambĩrĩria gĩaku kĩngĩkorwo gĩ kĩnini ndũkanamake nĩ tondũ maandĩko maraiga mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Nĩ twarathimwo nĩ mũini ũgwĩtwo Nancy Chege na nĩ njũĩ nĩ wenyitĩra kĩndũ, nĩ wegwatĩra kĩndũ gĩgũtũma wende Ngai no tuwe Ngai na mbe mwithini wa mũtũrĩre waku tondu nowe ũngĩkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ producer wakwa Sunpark Mugo akanyonia nĩ ithaa rĩa gũkorwo ngĩeherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro Amigos nĩgetha akorwo akĩingĩra na thenema mwaki na no njugire tondũ Mũgĩkũyũ aigaga thiĩ na wega na tigwo na wega itingĩgiria tũkonana rũciũ. Ngũhoere Ngai agĩkũrathima akũhe thayũ na ũgima wa mwĩrĩ nĩũgetĩkĩra tũcemanie nawe rũciũ haha mitambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga. Njĩtagwo Makobe Pilot. Ngai akũrathime na Ngai arathime wĩra wa moko maku. Asante. Amen.
nyumbani wari na mubango mwega na nindarega kuonaga na mionere ya andu ningukwihoka iteguthethuka njui nyuguka ningubura njuge ona maya nowe ndihokera na tondu nitui Ngai wakwa turaga muoyo ona ndethuthuria ngikira uira wa uhoro ucio ni irathimo na maundu manene unjikiire ndoka guguthaitha na maya Ngai kinyanĩria merirĩria makoro yakwa Ngai kinyanĩria iroto nduire ndotĩkĩra wĩra kũrĩ arĩa mathikire na wakinyanĩria makamenya ũtũũraga muoyo Ngai kinyanĩria merirĩria makoro yakwa Ngai kinyanĩria iroto nduire ndotĩkĩra wĩra kũrĩ arĩa mathikire tene na wakinyanĩria makamenya ũtũũraga muoyo nĩndoya ikinya rĩa wĩtĩkio ndoka mbere yaku na tondũ ndĩ mũndũ nĩnjũĩ ndĩna mũhũthũ maandĩko maroiga ndĩ mwega nĩ kwĩhenia no uma wa kiugo gĩaku ndũrĩ thĩinĩ wakwa bara ndĩhotagwo nĩ arĩa mena hinya nĩ icoka no nĩ mũndũ wothe ũtuaga Ngai hinya wake na agataũkĩrwo mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume na manda kwĩhoka nĩ ndirĩ hĩndĩ kinyanĩria merirĩria makoro yakwa Ngai kinyanĩria iroto nduire ndotĩkĩra wĩra kũrĩ arĩa mathikire tene na wakinyanĩria makamenya ũtũũraga muoyo Ngai kinyanĩria merirĩria makoro yakwa Ngai kinyanĩria iroto nduire ndotĩkĩra wĩra kũrĩ arĩa mathikire tene na wakinyanĩria makamenya ũtũũraga muoyo Ngai kinyanĩria merirĩria makoro yakwa Ngai kinyanĩria iroto nduire ndotĩkĩra wĩra kũrĩ arĩa mathikire tene na wakinyanĩria makamenya ũtũũraga muoyo I know you're gonna dig this. Yeah, good to go. Oyo ne uira wako mondo tare na kene mondo tare na lini weke jiwera Arigari kire murago ngogethie na kiugo kia Ngai kiugaga origarige Usankai yejete ketie Ega kweonera na mai amapoa Wewe kangorera niko iwa wangoroine. Run the track.